the construction of building, affordable housing is a critical component. Na ndio shida gutiri mundu ngiuga ati ndari ona affordable housing ya ehana ati one form or the other. Kana wikaraga na Ikuru, kana we Mombatha, kana we Kiambu, ni utunganite na nyumba icio harire. Na njuge tondu kuri iria ciagitie kuri kana ikanjia guikarwo, andu matigakorwo mari haraya muno na maundu maya. Tondu kaigi nyumba ici ikoyo no wa Kenya tawe kana tani. Kuguo mundu wothe eligible na ni arenda. Wega ni kwi-register na nyamå ĩyo na ndũrendwo atĩkorwo mwoine na ng'ania kana ciothe mũndũ ara-register online, and it is a better way. Nĩ ĩratũteithia mwena wa agriculture, nĩ ĩratũteithia manufacturing, nĩ ĩratũteithia mabundi maitũ mone wĩra. Koguo nĩ wega kũrora affordable housing even from an agricultural perspective. Tondũ we have very huge pressure ya mĩgũnda itũ. Ũngĩrora ta Kiambu, kũndũ gwatũra kũrĩmagwo rĩu kahũa guothe nĩ gwatwĩkire kwa andũ gũikarwo. Na tondũ nĩ kũrathiĩ ũguo rĩ na kahũa gaitũ gagathiĩ kakunderete. Shesheni hakuhe nawe.